Ate niko kidogo. Dirina ugen kukidogo. Ndeto itaroikaine ndeto andu maraturaga moragia gwathire atia kare ki gwathire ndi matirakire na mundu wa kumacokeria na ni ndeto cia DJ Makidi mari hamwe na uria wari mutumia wake wahua Kareithi na uguo niguo eitaga na ni kumanagia na riria akorirwo akigarura ritwa riake kumana riria eitaga wahua Makidi magika uhiki na thutha ucio ni undu wa itumi citamenyekire guku na ndiricokinyaniria akigarura na gucoka kwitanagia na baba wao uria gwa kahinda gaka akiitaga wahua Kareithi ndeto ciao irakorirwo ikiumburanio ni murata wa hakuhi muno na uria wekine ta PK Karitei Karitei marutithanagia wira hamwe na DJ Makidi kuria gwa Kameme TV oro muthenya wa kiumia kuria makurehagira show itagwo gukungoia kumagia thaa ithatu cia rucini nginyagia thaa mugwanja postine imwe ya DJ Makidi hau niho PK arakorirwo akiumburania ndeto ici na gutiga andu mathamaitie tunwo makiuria ciuria nyingi indi PK ndanagikorwo akimacokeria ndi ndumiriri arakorirwo akiumbura igi wahu na Makidi ni ironanagia taya iri kungigikorwo no ndu wagithiite na mbere na kuringana na uria gwikorwo ngikuonia muthenya wa birthday ya mutumia wa Bishop Ben na uria wikine ta Reverend Joy niho hau DJ Makidi akorirwo agicia conversation ya Kezia wa Kariuki mari hamwe na Joy hindi iria Joy acokagiria ngatho Kezia wa Kariuki na ni undu wa gukimwandikira ndumiriri thaka muno ya kumwendithiria a happy birthday na posta iyo niyo DJ Makidi akorirwo agicia conversation iyo ya Reverend Joy mari hamwe na Kezia wa Kariuki na akiandika na kuga ugima ta uyu agikiuga ati Kezia na Joy ni marakoretwo makionania ugima mwega muno kana maturity hari ndugu yao ya kureranagira ciana ciao mari hamwe na hau niho twakionire PK nake aingira thiini wa comment section ta fans ari angi na akiandikira DJ Makidi na kumwira ona inywe ni ndimutamburite na ugima DJ Makidi agikimwira ati we na mundu atakorirwo akigwetaritwo ati ni amatamburite na ugima na riu kiugo kiu kana sentence iyo ya PK niyo yagitigira andu na ciuria nyingi muno makienda kumenya noyo hihi agagitamburite ati mari hamwe na DJ Makidi ati ni makiri na ugima na andu magithie hau thiini wa comment iyo ya PK na kwenda kumenya no ta umweretwo Royce Gathuma oririe tiga kumuhenia agikimwira ati atige kuhenia DJ Makidi ati o matigikoragwo na ugima hihi tutikiwe nao Josephine akiuga mena uhihi uyu agikienda kumenya makiri nao Aris Waitherero nake akiuria mena uyu Grace gitagwo akiuga tiga maheni nake ũngĩ nĩ Sara Karanja akiuga original enao rĩu nĩ macokano ũhiki ũcio warĩ mũnene mũno ti wa andũ gũtigana ũyũ agĩkĩwenda kũmenya hihi nũ ũcio atĩ magĩkoragwo na ũgima na DJ Makidi na agĩkorwo akiuga agĩkorwo nĩ wahu makorwo magĩcokanwo atĩ ũhiki wao wakĩrĩ mũnene mũno na ti wa andũ gũgĩkorwo magĩtigana ĩndĩ DJ Makidi ona kana hihi PK Karitei gũtirĩ mũndũ wonekire kwenda kumĩra na gũtheria akiuge hihi nũ ũyũ akĩaragĩrĩria ũhoro wake na andũ magĩgĩtigwo makĩũria ciũria no kana nĩ wahu kana no na nĩ thengirwo kwa video ĩno kaĩ ndĩrĩmũkĩra na warai kana ũciĩ.